Asante sana, tuikare ithe. Asante. Nitwahorera wega. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tageithia tuoro uguo. God is good. Onaria mekuria iguru, God is good. Yes, all the time. And all the time, God is good. And that is his nature. No wakiuga wow. Ithe tiguo nindakena ni undu wa kamweke gaka Mwathani atuhete nigetha tuigue agitwariria na kiugo giake muthenya wa umuthi. Na tondu twina ageni aria me thiine wa giikaro giki, ona ningi twina ageni aria maratwirorera through our Facebook channel. Ningwenda kuga njitagwo David Shege wa Gicua, na makiria moguo Jesu na nie twendugu ni amenyereire na ni ahonoketie na ni anduritie. Ario murata wakwa wa hakuhi, ario itengerero riakwa, ario gikeno giakwa, ario thayo wakwa, anyitete na guoko gwake ona gwata mahinda-ini maya. Ndi mwega, family yakwa ni njega, kuria mwena wa Naikuru matire na uru, no ni megugiuka tondu cukuru ni cirakihingirwo. No mauma na kigomano kuria parish ire tugithomaga twi mucie. Riu mararikio muthe kigomano kiria makiri nakio. Riu arakinjira ndimwitikirio ke rucio, koguo ne gugikorwo na guko nigetha tugikorwo twi hamwe. No matikiri na uru, ni ega, they are doing fine, and we thank God ni undu wao. Parish ni njega, no irathi na mbere yo wega. Makanitha maitu mothe macio mangi mana no mega, no marathi na mbere yo wega. Kanitha wito wa Siloam ni mwega biu, kanitha wito wa Nazareth ni mwega biu. Tugite na members aige eru na ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wao. Makanitha macio mangi maragati na Karura, they are still doing well and fine. Ningwenda kuga ni thengio ni undu wa praise and worship, ni undu wa presentation ya rwimbo ruo muthi. Ni rwajaka muno hakwa na it was powerful. Ngai amurathime muno. Kwaya ni thengio ni undu wa presentation yanyu na inywe. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega. It was still powerful. Muthenya wa muthi twiranire na mutungatiri wa student minister Joyce tugayane oe service imwe na nie Joy imwe. Ndirakimwira we thure ri okwenda, we arethurira ya githungu na ni ndiragitigo na ya gikuyu. Mwathani Jesu arogocwo. Riu turakigayana uguo, riu nikio akihunjiria ya mbere na nie ngihunjie no ya keri, na no wega tondu onani no ngiendete kuhunjia. Mwathani Jesu arogocwo. Na ni nyendete kuhunjia. Riu rira nguikara haria ati ndi kuhunjia injiri na ngigua no ngiguthineka, koguo ria tungigayana uguo. It is very very nice. Ndendo kumuririkania to maundu twiri tutatu tuigue kiugo kia Ngai. Ni undu wa mbere, tariki 2 October ni tugakorwo na kindu gitagwo sports evangelism. Muthenya ucio tutigathoma guku kanitha-ini that Sunday, no ithuothe tugekira sports gear. Ukahakikisha nguo ile ugekira muthenya ucio ni nguo ramenya no utengere nayo, tondu ithuothe no tugathie either lap imwe kana ni ku walk kana ni gutengera kana ni atia, no uririkane no ugathie round kiwanja. Mwathani Jesu arogocwo. So era neighbor waku no ugathie round kiwanja. Mwathani Jesu agocwo. Koguo we umenye kirio gekira muthenya ucio. Hindi yo tu ni turaheana rutha gutikanagie na muthuri wa kanitha kana member oga kana tai, ndukanoke na tai muthenya ucio. Riu muthenya ucio no guka na t-shirt na sports gear na ukue tomai twaku tomai twa kunywa tiguo. Koguo twagitinda kuria kiwanja ni tugakorwo na ihinda riega, tuthake, tukene, tu interact. Kaundu kau ni kega o toria twekite hindi ingi, no hindi ya covid igiuka igituma twage gukorwo tukiendelea no ndu ucio. So we will have it sports day 2nd of October. Tugakorwo twikuria hena kamiti ira ikarathi na kamiti yo ni ra organize uhoro konainie na muthenya ucio, na ni turamenya ni ugakorwo we very successful, na tuhoere muno riera Ngai agatuherera riega ria muthenya ucio. Arume aria me thiine wa giikaro giki ndirenda kumuria na gitio, if you are a man in the church today, rugama.
arume aria me thiine wa gikaro giki arume the men in the house arume thank you we are so many ginya kure iguru ndirenda tu kumuhoya na gitio this time the men in the house ati mwirutire uhoro konaine na kwambata kirima kiria turambata na ndirenda mutikagie na guoya tutikambata kirima ginya kure iguru tugathi handu distance fulani handu hekagirwo team building hau neho tuka walk ginya ho then tukorwo na team building na kindu kiria turahoya Ngai muno hari ithuĩ ta arume nyama cigakiingiha gukira irio ici ingi mwathani Jesu arogocwo atumia mutigake make muno atumia mwihe hinya no ithuĩ ta arume ni turahoya muthenya ucio nyama cigakorwo nicio nyingi gukira irio iria ingi na nindiretikia niguo tugeka muthenya ucio koguo the men in the house ndukanetikire gutigwo thutha muthenya ucio wa Saturday gia na kaofu caria kaofu ka muthenya ucio nigetho nawe ugathie thiine wa narume aria angi thiine wa parish itu tugathie kuria tutinde kuria tuthake tukene turianire tuhoe macio mothe ni tugeka kuria kirima-ini handu hau koguo ni ngwenda kuria arume ndugetikire we gutigwo thutha it is only 2000 na arume ni ndenda wiurie mbeca iria twitagio ni andu aya ni mbeca nyingi muno mwathani Jesu arogocwo atumia ndire na uru Jesu no mwathani no arume mbeca iria twitagio ni andu aya ni mbeca cikoragwo cie nyingi muno koguo muthenya ucio tungicokeria ngatho una ithuĩ arume twicokerie ngatho tumagari uguo niriwirigite kuona tu aya arume na tuiguaga ngirodi ni mathie karitiriti na haha ni mathie karitiriti na haha ni mathie na haha riu muthenya ucio ni ithuĩ ta arume tugakona karitiriti gaitu Bwana Yesu asifiwe. The ladies in the house ndugatikire waku atigwo mucii undu uyu turawika nginya na makanitha mangi kwina andu angi makanitha mangi maronire ndaikia post iyo na nginya parishes ingi o citu cia PCA twina andu maigana na maregistrate ya kuma nginya parish eno itu haha gwitagwo atia atia Mathaithi twina andu maregistrate nginya Mathaithi parish ni magakorwo mena ithuĩ na nikio itangienda arume kungikorwo andu angi ni maroria I wish we can get such a chance na ithuĩ tutuike na ithuĩ tugutigwo na thutha muthenya ucio tuiga ni off day ucaria off day hari urutagira wira ugoka tunyitanire twambate kirima muthenya ucio ikarai the arume asante sana ladies turirikane muthenya wa muthe na inyue inyue ndoraga muno tondu muthenya wa muthe twina fellowship ya o mweri na ni turagicamania kuria Siloam in the afternoon undu wa mwisho no kuga muririkane tariki 13 November ni tugakorwo tugicaria mbeca nigetha twanjiririe project iria tukoretwo tukiaria uhoro wayo mwena uria ungi good ndirona tadi no ndungi ndatigia ndirenda tuhoe tuigure mwathani arenda gutwira nigetha tuthie hau hangi rekei tuhoe aria na ithuĩ mwathani ni gukorwo ni tuguthikiriirie nie ndire na kiugo giakwa nie mwene no niwe ndirakuria tu uhuthire nigetha nginye ndumiriri yaku thiine wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Muthenya wa umuthi ni ndirenda tu uhingure ngoro yaku nigetha wigue uria Ngai arenda gutwariria na kiugo kiria twina kio ni muramenya twikaga za series ni kiugo kiria tuthiaga tu build it oro uguo thiine wa program itu ni tugithondekaga so many topics with the readings uguo na giki ni kiugo kiria kirahunjio thiine wa micii itu yothe etano thiine wa parish ino na riria ndathondekaga program kana the preaching program Ngai ni aheire among those all the topics iria mukoretwo mugithomithio Ngai ni aheire uhoro wa topic ino na ni topic iria ithuothe twi thiine wa gikaro giki tungigia na rita ria kwamba kuhoya urekeri kuri mwathani Jesu arogocwo ni topic iria ni ndenda gucokera hau ni topic iria ithuothe tungigia na rita ria kwira mwathani ndi mwihia ona wanyona ni gukorwo kuma guciarwo gwakwa no njikaga uru topic ya muthenya wa umuthi iroiga neraria uhoro wa kindu gitagwo gossip
kindu gitagwo njuku. So era ucio muriganitie nake turari uhoro wa njuku umuthi. Ndenda umuria atiriri, we ni uri wacukana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaranirie, tafadhali mwaranirie muthe ni ndirenda twaranirie ta murie ni uri wacukana we ni uri wacukana. Ni uri wacukana. No ngiona ndarakwariria thama. Wona ndarakwariria thame hau uri. Tondu ndurakimenya mundu uyu arakwendera ati umuthi. Ni kabo umweherere. Riu turaria uhoro wa njuku muthenya wa umuthi, gossip ni turaria uhoro wayo. Na ni ndiretekia thiini wa muturire uyu we mwene ni uri wacukana. Ni ndiretekia thiini wa muturire uyu wana encourage mundu ungi agie na uhoro wa gukuhe njuku, na thiini wa muturire uyu wanacukwo. Na igwa maundu macio matatu, ati we mwene wanacukana, wana encourage mundu uri ungi akuhe njuku. Tabai mujire ritwa ringi tiga njuku tungihothera ritwa ririku? Ni mucene? Nwe ni nyumuroiga ringi? Haya mucene, riu ringi niki? Muhuhu, muhahi. Niguo maritwa maria murahuthira ti nie, ni nyumuroiga ati njuku ni muhuhu, ni mucene, ni muhahi, ni gikingi? Mehe ni gikingi? Aya, icio ciothe nicio turaria uhoro wacio muthenya wa umuthi. Icio ciothe. Koguo ngenda kuga atiriri, in one way or another we are a culprit, or we are culprits. Kana twanekora ona ithui thiini wa maundu ta macio. According to research yugite atiriri, rihia riria rihagio muno thi yothe, ria mbere riria rihagio riukaga ri namba imwe ni rihia ria mwitio. Mwanyita hau? Mehia maria mehagio kana rihia riria rihagio biu ri namba imwe rikoragwo ri mwitio thi yothe. Namba igiri ya mehia maria mehagio thi yothe ni kindu gitagwo mucene, kindu gitagwo njuku, kindu gitagwo mehe. That is the second sin iria ningi ihagio ni andu aingi muno thi no. Praise the name of the Lord. Ndirenda tuyuria kiuria giki hindi ria turaria uhoro wa njuku ri kana mucene kana mehe ri niki? What is gossip? Turoiga atiriri, gossip, it is in informal conversation. Yani ri ni mahinda maria mungigia na rita ria gucamania na mundu na mukagia kwaria oro uguo casually, mukagia kwaria undu toima mubango-ini, ti undu mubange, no ni mwanjia kuwaria undu ucio na muraria uhoro wa mundu ucio ungi na ndari ho. Praise the name of the Lord. How do we hamwe? It is in informal conversation. Hindi ria muraraniria na mundu uri ungi na ni mwacamania murenda kwaria uhoro wa mundu wa gatatu na mundu ucio wa gatatu ndari ho. Tukoiga ningi atiriri hindi ria turaria uhoro wa mucene na njuku, it is an idle talk. Idle talk. It means you are idle. How ne ndirenda ugie na rita ria gukururiria hau ukururire hau. It is an idle talk. Koguo it means that you are idle, nduri no ndu wa gwika na nikio ragia no uhoro wa kwaria uhoro wa mundu ucio ungi. It is an idle talk. Mundu ungi akongerera koiga atiriri, it is an idle chat. Koguo mucene ri na njuku ri na mehe ri to kwaria ona kwaria hindi ria urandika, it is an idle chat. Koguo ginya chat iyo hindi ria provided you are talking about the other person na ndari ho, it is an idle chat. Praise the name of the living God. Undu uria ungi ni ndirenda umenye haha, it is a talk with a malicious intention. It is that talk hindi ria muraraniria na mundu no at the back of your mind ni kumenya uramenya atiriri he no ndu ndirenda gwikira mundu ucio. Yani ri malicious intention ni undu urenda kumuthukiria ritwa, ni undu urenda kumuthukiria mucii,
ni undu urenda kumuthokeria murata, ni undu urenda kumuthokeria kendo fulani. It is that malicious talk or intention. Yani hena mubango winaguo hindi ri urathie kwaria uhoro wa your neighbor, hena mubango winaguo, hena kiria urenda, hena kiria urathugunda, ni ndirenda kumuthukiria ringi ni ritwa, ndirenda kumuthukiria mucii, ndirenda matigane na muthuriwe, ndirenda matigane na mutumia, ndirenda matigane na muciari, ndirenda matigane na brother. Hindi yo niguo turaria na tukoiga icio ni njuko, ni mehemehe na mucene. Praise the name of the Lord. Twi hamwe nginya hau atangeithio ro uguo. Tendereza Yesu kama tarakiaria hau. Tendereza Yesu, ukoiga tendereza Yesu. Wathire atiriri haria twathoma brothers brother na sister magicamania, mundu gwitwa Aroni mena Miriam magicamania handu marieri na makienje Miriam haha niwe wanjiriirie uhoro. Riu ni ndiwe nikima ari ithe witu Miriam niwe oranjiriirie uhoro, ari ithe witu ni ndiroiga niwe. Haya, Miriam niwe ekire Aroni, akira Aroni atiriri toka ithe ndakimenya uria njuko cia toka ukanguhe ici na ti njuko ici na ti njuko toka. Hindi ria macamanirie ri makianjia kwaria uhoro wa Musa na makianjia kwira Aroni atiriri onaga atia. Macio ti mandike no ni ndenda wone ringi magikinya haha, macio nimo mambite kwirana. Wonaga atia muru wa maitu uyu, umuonaga atia uri atwitiagira guku ati tondu ni acamanagia na Ngai, ati tondu Ngai ni amwaragiria, we umuonaga atia. Makianjia kwaria uhoro wa Musa marieri nake Musa na ndari ho, na Musa ndamenyaga ati ringi uguo niguo araririrwo ni muru wa nyina na sister yake. Hindi ria maragi uguo riu ni njuko, makienda kuonania towe wiki ungiaririo ni Ngai, ona no maririo ni Ngai. Hindi yo nake Ngai ni iguaga. Hau ni ndirenda nyite hau no kururire ati Ngai ni iguaga. Ni ndirenda were your neighbor atiriri, Ngai ni aiguaga njuko iria ciothe ukoragwo nacio. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni iguaga njuko iria ciothe ukoragwo nacio. Ngai ni iguaga hindi ri oraria ni aciguaga. Tondu ndirenda gukwira uyu ni kwaria mararia maratua Musa ndaraigua na ni mandaiguaga, no ni kuri mundu waiguaga na ari kuria matuine na ni Ngai ni aiguaga. Ndukana make ona magigucuka tondu Ngai no areka atia. Ndukinjaririe Ngai ni areka atia. Ni araigua we ndukamake. Ngai no areka atia. Ni magucuke biu. Bwana Yesu asifiwe. Ni magucuke biu. Ngai ni areka atia. Ngai ni araigua. Riu hindi ria Ngai aiguire agitumana akiuga ni ndirenda Musa, ni ndirenda Aroni, ni ndirenda Miriam, ni ndirenda tucamanie hema-ini haria nja. Magicamania Ngai agiuka akimera atiriri, mundu gwetwa Miriam, mundu gwetwa Aroni, ni riria ndirenda kwaria na nduri ndanahuthira anabii na ngamatumira anabii nigetha maaririe andu aria angi. No ni ndirenda kumwira atiriri, hindi ria nie ngoragwo ngiaria na Musa, nie njaragia nake one on one, tucamanagia nake haha kwa haha na tukaraniria nake akiuria atiriri, mungiaria maundu ta macio atia makonainie na ndungata yakwa. Praise the name of the living God. Hindi ria Ngai ni undu wa marakara tondu ni kumatiga matigire na agithie. Ngai ni undu wa uria arakarite akimatiga na agithie. Ndirenda gukwira atiri o hindi yo ri mutumia uyu gwetwo Miriam ri tondu niwe wanjiriirie story ici ri, ndirenda gukwira mwiri wake ukianjia gutuika wa white, akianjia kugia na thina thiini wa mwiri, rugendo rukirugama thiku mugwanja matingiathire na mbere na rugendo ni undu wa mehia ma njuko ma mucene ma mehemehe make ma muhuhu. Praise the name of the living God. Imagine ma affectire ciana cia Israeli ciothe matiathire na mbere na rugendo
makiamba makirugama. Praise the name of the living God. Ni wega kumenya haha ni andu ariko maheanaga mucene kana ni andu ariko mucene ni andu ariko muhuhu. Ndirenda kuga atiriri gutire mundu utangituika wa muhuhu. Manyita hau gutire mundu utangituika wa mehe wa njuko wake no ukore muciari. Wewe muciari wi haha hindi ria twana twaku tuoka mucii we ne wajagia gutuikaria thi na mukanjia ku discuss mwana uri ungi ukaingira thiini wa muhuhu. Koguo wewe muciari no ukorwo wewe mundu wa mehemehe ni undu ni uraria nginya ndeto cia muthuri waku kuri ciana. We muciari ni uraria ndeto cia mutumia waku kuri ciana. Onawe no utuike mundu wa mehemehe na mundu wa njuko. Ciana ne cituikaga cia muhuhu na mehemehe kuri aciari. Makacamanagia makaragia makabanga makarerera aciari makarerera baba wao makarerera mami wao. Ona ciana ne matuikaga andu a njuko andu a mehemehe andu a maundu macio mothe. Ndenda gukwira muthuri ni atuikaga mundu wa njuko. Muthuri no atuike wa mehemehe no atuike mundu wa mucene. Haria hothe urathie uraria cia mutumia waku uramnoko mucambia ndarugaga wega ndekagira wega egiko ndi mutheru tiki no utuike muthuri wa mehemehe uturaga ucambagia mutumia waku na ciana ciaku. Mutumia onawe no utuike wa mehemehe utuike wa njuko. We ndukaga kwaria cia muthuri guo waragie cia ciana. Haria hothe wathie urona ni uria ataguteithagia uria tekaga urathio koneno ukiranaga nduka eno ugathie nduka ya gatatu ugathie nduka ya kana ugicambanagia na hindi one muthuri waku. Bwana Yesu asifiwe. Umucambiri uguo wothe uragiikara nake wake. Mwathani Jesu arogocwo. Uragiikara nake wake na niguo mucambirie. Ucambirie mutumia waku biu. Urathi ukiraga andu othe haha na haria hangi biu na haha ri tuiga wega muno. There is a malicious intention. Nduramucambia ni undu wa wega nduraria ni undu wa wega uraria nigetha muthukirie ritwa. No ngimuona hau no ngimuona muthuri ucio wakwa na nyumba gutiri undu ekaga angaki. Praise the name of the Lord. Nginya hau twe hamwe tangeithia tu oro uguo mwathani arogocwo. Gutire toroiga gutire mundu utangetuika mundu wa muhuhu mundu wa mucene mundu wa njuko tondu nginya ona arata aku ri nacio ni o ehire. Ekei ndimwire ongoro kwai mundu mwihire ni murata ucio ugaga niwe waku. Ucio murianagira nake ucio muthiaga nake ngurubu ucio mugiaga na rita ria kunyuanira ucio mwitaga tugithie gitate ucio mwiraga ndwara thoni ucio mwiraga ngajekona. Ndirenda gukwira wimenyerere ringi ucio ni ugucambagia na mbemwe ucio ucio. Even your friend we no tuike murata no tuike we niwe wa njuko niwe wa mehemehe niwe ucambanagia niwe wiraga andu aria angi ndeto ici na iria ingi o we no roigo yo niwe murata waku na mugicamania mukageithanagia muno cia high five. Mwathani Jesu arogocwo. Nginya mukira na turathi occasion na dressing code tugekira ya ready tugithie kou tondu ni murata waku. Ungiuwi ucio ni ukuriaga biu ucio. Praise the name of the Lord. Murata niwe gutuikage murata wa ma. Tero ucio muriganitie tuikaga murata wa ma. Tuikaga murata wa ma. Tukiaria mabiu ri uratuika urenda gutu ucio niwe murata waku na niwe muriaga. Ucio niwe murata waku na niwe ucambagia. Ucio niwe murata waku na niwe urathi ukiraga andu itura na kuria kunge guothe uhoro wake. Na te ucio ni murata waku na ringi nginya niwe uguteithagia muno. Na wagia gathina gathimo ihenya kai nyina wang'ania nduke na hindi no we ucambagia haha. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo turoiga nginya arata ni macambanagia
nginya neighbors andũ arĩa moikaranagia nao nginya onao rĩ nĩ andũ a gũcambania nĩ andũ a njuko nĩ andũ a mehemehe no ũcamanie na andũ a gĩthemba ta kĩu ũndũ ũngĩ haha ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ njuko rĩ cionekaga ku na it is very simple hatirĩ handũ njuko gũtarĩ hau nĩ ndĩrenda ũnyiti ũguo hatirĩ handũ njuko citangĩkorwo cirĩ Mwathani Jesũ arogocwo nĩ kũrĩ andũ macamanagia na macamania ona kamũira mwarie kaũndũ kangĩ no nginya mwambe muone kaũndũ gakwenda kwaria gakonainie na ng'ania mũkire kwaya nĩ example ndĩraheana mũkire kwaya na kwaya nĩ rwĩmbo ithe ti rwĩmbo kanitha kwaya nĩ rwĩmbo no kamũira mũine mũtikwaga ndeto kana ndeto igĩrĩ mũkwaria ũhoro wa Njeri wa Gĩthua mũtikwaga na hĩndĩ ĩyo mũkire kwaya no biũ mũtikwaga ndeto igĩrĩ mũngĩaria cia mũkire praise and worship oh hallelujah hallelujah praise you mũkire praise and worship no mũtikwaga ndeto igĩrĩ mũkwaria cikonainie na ng'ania mũthire district mahoya haha kamũira elder akinye mũtikwaga ndeto igĩrĩ mũkwaria cia elder mũtiaga mũthire wĩra kamũira principal aingĩre mũcemanio mũtikwaga ndeto igĩrĩ mũkwaria cia principal kana head teacher mũtikwaga koguo njuko cikoragwo kũndũ guothe andũ maragia maũndũ maingĩ na njuko cikoragwo cia kũndũ kũingĩ na maũndũ maingĩ nĩ kũrĩ na andũ maheanaga njuko cikonainie na wĩra njuko cikonainie na family ya mũndũ njuko cikonainie na mũthuri na mũtumia wake njuko cikonainie na ciana njuko cikonainie na mĩtugo njuko cikonainie na biashara njuko nĩ cia mĩthemba mĩingĩ iria andũ maragia ũhoro wacio ndenda haha ndathi ndĩkĩrĩirie tũranie atĩrĩrĩ haha andũ makoragwo na njuko nĩki kana njuko andũ macukanaga nĩki tũri ũcio mũriganĩtie andũ macukanaga nĩki ngwĩrire no ũthame koĩ ndarenda gũkwarĩria no menye rĩngĩ ũcio ona araremwo nĩ kwaria no gũkorwo kĩrĩa kĩratũma aremwo nĩ kwaria we ndũkamake tuwe we ndũkamake no nĩ ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ haha andũ macukanaga nĩki ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga andũ macukane nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru nĩ mwanyita hau ũngorwo gwĩ kĩndũ gĩtũmaga andũ magĩe njuko mũcene mehemehe icio ciothe tũiga nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru ikaraniai wega na mũtumia waku no mekũgĩa na story cia kwaria ikarania wega na mũthuri na mũtumia na ciana no marĩgĩa na njuko cia kwaria tiganai mũkorwo mũthĩ nĩ mwatigana na nĩ wona ndũkũhotana na mũthuri ũcio na ndwĩhotana na mũtumia ũcio na nĩ mwatigana no marĩaria Mwathani Jesũ arogocwo eke kabiacara gaku gathiĩ wega eke gathereme wega eke kambatĩre wega no marĩaria no maroiga nginya rĩngĩ rĩ biacara ĩno arutaga na mĩtĩ biacara ĩno kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ wega ndĩrĩ ũtheri no marĩaria eke kabiacara gathiĩ thĩ eke kabiacara kagwe no mariona cia kwaria ũhoro wa biacara ĩyo nĩ ĩragũire reke tuone arĩtwĩtĩagĩra na kĩ gũkũ ndaratũrekaga gũkũ anga kĩ nĩagwa no marĩaria praise the name of the living God kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩendaga kĩ wĩiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno wĩiru koguo wĩiru nĩ ũtũmaga andũ marie ciene wĩiru tondũ nĩ ararathimirwo igũrũ rĩaku wĩiru nĩ waingĩra no arĩaria ciaku tondũ nĩ ũrona rĩu nĩ arathire handũ igũrũ gũgũkĩra wĩiru nĩguo ũcio kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga andũ makorwo mena wĩiru not wĩiru gossip kana mũcene kana njuko nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtagwo power matuĩke nĩ mekũneneha to gain power andũ maragia ndeto ciene nĩgetha rĩ business deals
ciao ciagirire na cithie wega. Ũrathiĩ ũgacambia ũyũ nĩgetha biacara yake na maũndũ make rĩngĩ nĩ kũrĩa agĩraga indo nĩgetha imwe indo kũu. Ũrathiĩ ũkamũthũkĩrĩria nĩgetha we wĩitagĩrwo indo no ũkendaga itagĩrwo indo ũgatwara njuko ũgatwara mũcene mehe nĩgetha ndakamũkagĩre indo. Andũ makoragwo mena njuko another reason nĩgetha revenge. Tondu ni ajekire ũru rĩ na niĩ ngwaria ũguo nĩgetha na niĩ rĩ ndĩmwĩke ũru for revenge. Agere to get the positions. Agere to feel accepted. Nĩgetha wĩyendithĩrĩrie he mũndũ rĩ ũkamenya ũgũthiĩ na ndeto ciene to feel accepted. Andũ arĩa angĩ nao makoragwo mena njuko nĩ ũndũ they are very idle. Ũyũ ndarutaga wĩra, ũyũ ndarutaga, very idle. Biũ atũraga kwene, atũraga nduka ciothe gũkũ taũni. Nĩwe nduka ya ng'ania, nĩwe nyina wa ng'ania ndagĩria kĩbanda kĩrĩkũ thoko, nĩwe hana, tondũ you are very idle. No nginya ũgĩe na gastori karĩa ũrĩtwara kĩbanda gĩkĩ, woima haha ũtware nduka ĩno, woima haha nĩ ũgatwara kanitha, woima haha nĩ ũgatwara ngurubu-inĩ, woima haha nĩ ũgatwara harĩa hangĩ, because you are idle. Praise the name of the living God. Ndenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ haha. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka andũ a njuko kana mũcene kana mehe, the effects of gossips. The effects. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenya nĩ ũramũcukire, hena kĩndũ gĩtagwo trust nĩ thiraga. Kĩndũ gĩtagwo trust nĩ thiraga. Akamenya ũyũ nĩ ng'ania nĩwe tũrĩanagĩra nĩwe tũikaranagia nĩwe tũceranagĩra nĩwe tũteithanagia nĩwe ũraririe ciakwa na niĩ rĩ nĩ akũnjĩtĩkia ngũmũkinya kahora ndĩmwehereire. Trust ĩkaga. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ, the effect of gossip. Andũ mathũkanagĩria marĩtwa, reputation ya mũndũ ĩgatuĩka nĩ yathũka. Reputation yake ĩgathũka tu ũguo, no ndĩnathũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, yathũka tondũ hena ndeto icio ũragĩire na rita rĩa gũcitwara, ũraheanire nĩgetha rĩtwa rĩake rĩthũke, reputation yake ĩgatuĩka nĩ yathũka. Njuko. Nĩ tũkwĩragwo haha rũcinĩ kĩndũ gĩtagwo njuko, it is very expensive. Njuko nĩ very expensive. Mũcene mehe nĩ very expensive. Tondũ nginya andũ rĩ mawĩra ta macio tũkwaragia ũhoro wamo, mawĩra nĩ magũaga nĩ ũndũ wa njuko iria ciraheanirwo. Biacara cikagwa, mũndũ akabutwo wĩra, mũndũ agekwo atĩa nĩ ũndũ wa njuko iria ciraheanirwo, ciratwarĩrwo your boss, arerwo mahĩtia maku na nĩ maheni matheri, rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩnaguo, mũndũ akagĩa na rita rĩa kũbutwo wĩra. Njuko nĩ very expensive. Ndenda gũkwĩra njuko rĩ, it has ruined marriages. It has ruined friendship. It has ruined even business partners and businesses. Ndenda gũkwĩra it has ruined kĩndũ gĩtagwo wealth, ũtonga, mũndũ agathira. Andũ makabutwo wĩra hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa njuko. Andũ magatũra na kĩndũ gĩtagwo bitterness thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa njuko. Andũ magatũra na kĩndũ gĩtagwo guilt, kũiguaga hena ũndũ ũratũra, hena ruo kana gwĩcukaga, ndekire ũguo nĩkĩ, kana ndamwĩrire nĩkĩ, kana atuĩkire mũrata wakwa nĩkĩ. Hena maũndũ ũtũraga, guilt ĩyo ĩtũraga ĩkũrĩaga nĩ ũndũ wa njuko. Njuko rĩ ciĩ cama mũno. Tera ũcio mũriganĩtie, njuko ciĩ cama mũno. Mwĩre njuko cihana ma, ta mwĩre ũguo njuko cihana ma, njuko cihana ma, njuko cihana ma. There are time hangĩkorwo he njuko ĩna truth, na hena njuko ĩtarĩ nginya na truth, nginya kaũndũ kanini ona kanini. No njuko ũkoraga ĩgĩspreadwo, ĩkachangewo, ũkona tarĩ ma. Ũkaiguaga mũndũ ũcio tarĩ ho na ndarĩ ho na ndarĩ ona na ndarĩ njuko, nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Njuko rĩ cianatũma andũ moragane.
Njuko rĩ cianatũma andũ matũre na marakara thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa njuko iria ciaheanirwo. Na njuko rĩ ĩtũmaga andũ mage gwathĩkĩra Ngai. Njuko, you become disobedient to God nĩ ũndũ wa njuko tondũ ũraria ndeto. Ndĩarĩkia na kuga atĩrĩ haha, ũngĩkamenya nĩ ũrĩ thĩna wa njuko, okay, nyambe njuge haha, what to do when the people gossip about you. Ũngĩkaigua andũ nĩ mari ũhoro waku rĩ kana nĩ magũcuka rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, just be silent. Just be silent. We kira, just be silent. Na hena njuko ciho ũngĩũka nginya cirehwo nginya maitho-inĩ maku, ũkorwo nĩ wareherwo haha, na hakorwo nĩ hekũdimandwo speak about this. Nĩ ũndũ wa ndeto iria ciĩkĩranĩtwo. You just speak the truth. We warie ma ĩrĩa ĩ ngoro yaku. Na hangĩgakinya nĩ handũ haraikara thĩ na mũcire, tondũ no hakinye ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa ndeto iria ciakinyire na ciakinyanĩirio na cieranĩirwo na kĩ gĩothe, no mũkinye handũ mũcire. Just confront with love. Aria na wendo. Confront that issue with love. Aria na wendo. We wĩkirĩre, hangĩkinya he handũ he kwario, we aria side yaku na warie ma. Hangĩkinya he handũ mũracira, just confront that issue with a lot of love, na ndũkagĩe na rita rĩa kũrũa nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ, a gossiper, mũndũ ũcio heanaga ndeto ciene rĩ, be honest, you made a wrong choice cia kwaria ndeto ciene. Ĩra Ngai akũrekere nĩgetha ũtigane na ndeto ciene. Na mũndũ ũcio warĩtie ndeto ciake rĩ, na nĩ ciamũkinyĩire na nĩ amenyire rĩ, thiĩ ũhoe ũrekeri. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. No ũndũ wa kana rĩ, be determined to build other people. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kũmomora andũ arĩa angĩ. We ndũkanatuĩke mũndũ wa kũmomoraga andũ arĩa angĩ. Ndũgatuĩkage mũndũ wa kũhoragia tawa wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũgatuĩkage mũndũ wa gũkunĩkĩria tawa wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Eke tawa na star ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩcangarare. Determined to build other people. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, be determined. Mũndũ akũrehere njuko mũũrie atĩrĩrĩ, where are the facts? Atĩ nĩ ndĩraiguire ndeto cia kũigua tigana nacio. We nĩ ũramuonire. We nĩ facts nĩ irĩkũ we nacio. Simple. Deal with the facts. Doka deal na kĩndũ gĩtagwo hiasi. Deal with the facts. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ haha, he mũthuri wĩho. Mũthuri ũyũ arĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa itũũra, akiumagara thĩinĩ wa gĩcagi, yani ũrĩa ũngiuma nja ũthiĩ ũguo field-inĩ, ekũrĩa haũrĩa nja ũguo akĩruta mĩeũ. Mwanyita hau? Atĩ agĩka atĩa? Njarĩriai agĩka atĩa? Akĩruta mĩeũ. Aruta mĩeũ rĩ, athamĩtie kanua ũguo rĩ, gũkĩgĩa na kabetha na Gĩkũyũ gegwĩtwo atĩa? Kaguoya kani karĩ ka nyoni. Kaguoya kani gakĩingĩra kanua hĩndĩ ĩrĩa araruta mĩeũ. Kaguoya kau gathire harĩa mbere hanini, harĩ ũguo gakĩremerera hau. Ndĩrenda gũkwĩra mũtungatĩri akĩgeria kũruta agĩthiĩ kwĩ mũtumia wake. Marĩ o erĩ mũciĩ. Akĩmwĩra hena kaguoya kanini kaingĩrire haha. Karuguoya gaka nĩ ngeririe. Akĩgeria o rĩrĩa arageria ũguo gakiuma. Hĩndĩ ĩrĩa koimire akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ, na ndeto ici rĩ ũkire nacio. Nĩguo rĩa mwĩra, ndeto ici ũkire nacio tondũ ũngĩra mũndũ rĩ, mũndũ ahota gwĩciria rĩngĩ nĩ kĩũndũ we. Tondũ nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩka. Nĩ kĩũndũ we, nĩ kĩũndũ. Na nĩ matiganĩra ũguo. Mathiĩ ũtukũ toro rĩ, mũtumia ndakomire. Akĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ gũgakia rĩ, thiĩ njĩre mũrata ũyũ wakwa ũhoro wa mũthuri wakwa. Ni tondũ rĩ, kaguoya gaka atĩ nĩguo areyũria rĩu etoro. Story ĩyo nĩguo ĩroiga atĩ
ati aria athieka kaguoya kau muthuri wakwa arutire ku kangĩkorwo kaingĩrire atia na nĩngathiĩ njĩre ng'ania nĩgetha njigue kana ndĩmwĩre tondũ ndĩ mũmaku mũno no igua noguo nĩguo njuko ciũkaga niĩ makĩte nĩ ũrĩa ndĩraiguire no nĩguo njuko ciũkaga rĩu nĩguo mũtumia ũyũ nake aroiga niĩ makĩte kai nĩ ũraiguire rĩu agĩgĩthiĩ kwa mũtumia ũyũ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩmwĩra niĩ makĩte mũno nĩ mũthuri wakwa ta makakaguoya kuma kanua rĩu magĩkĩaria kĩmwe tiga kũmaka mũtumia ũyũ rĩrĩa nake erirwo nake oragia marĩtigana rĩna ũyũ nĩgetha atware ndeto athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ ta makanie nyonete kwoca aroiga nyonete magegania no igua rĩu aroiga nyonete magegania nĩguo mũtumia ũyũ aroiga atĩ niĩ ta imagine kanyoni rĩu no igua rĩongerera kanyoni kuma kanua-inĩ ka mũtungatĩri rĩu nĩ kanyoni haha nĩ ndĩrenda rĩu nĩ kanyoni rĩu ti kaguoya rĩu nĩ kanyoni Ngai atĩ na mũkoiga ciama cititũraga nĩguo marorania kanyoni biũ kuma kanua mũtumia nake ũrĩa werirwo nake agĩthiĩ akĩĩra ũngĩ ndoigire ũhoro wa kanyoni oigire tũnyoni ndĩrenda gũmuonia ũrĩa njuko cithiaga na ũrĩa mũcene na mehemehe cithiaga rĩu nĩ tũnyoni ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa gĩcagi gĩothe andũ marũrũnganire magĩũka gwa pastor mone tũnyoni tũtũ tũroima kanua-inĩ gake rĩu arigirwo atĩrĩ ndeto ici cioimire kũ nĩguo eũragia ndeto ici cioimire kũ nĩ kaguoya no rĩu ti kaguoya rĩu nĩ nyoni nĩcio ciumaga kanua-inĩ ũguo nĩguo tũkoragwo twĩ nacio ndeto icio hĩndĩ ĩrĩa tũraria ndeto ciene ndenda kũrĩkia rĩu njugĩte kũrĩkia maita maigana na tũtigĩtie rĩu maigana ona mũhunjia mwega oiga mũgwanja maita mũgwanja koguo nĩ ndigĩtie maigana ona haya rĩu nĩ haya ndenda kuga atĩrĩrĩ haha ningĩ mũthuri ũmwe thĩinĩ wa itũũra mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa wĩiru harĩa tũkwaragia ũhoro wa wĩiru nĩ ũndũ wa wĩiru tu ti kĩndũ kĩngĩ wĩiru neke ngwĩre andũ arĩa othe maragia ndeto ciaku matiaragia nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ maragia nĩ wĩiru mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũiguĩra neighbor wake wĩiru anjirie kuga atĩrĩrĩ Kamau tũhũthĩre rĩtwa Kamau na ti Kamau we wĩ gũkũ Kamau rĩ nĩ mũici athiĩ handũ hothe akeraga andũ mwĩmenyagĩrĩra Kamau nĩ mũici agathiĩ harĩa hangĩ wĩmenyagĩrĩra Kamau nĩ mũici na gũtirĩ handũ Kamau ĩiyĩte akona rĩu mũthenya ũmwe rĩ gũkĩgĩa na wĩici itũũra na kwagĩa na wĩici itũũra andũ othe makiuga no Kamau ndenda gũkwĩra Kamau akĩnyitwo na akĩrwo indo nĩ ũkũruta indo iria cirorire gwa nyina wa ng'ania rĩ nĩ ũkũruta agĩtwarwo borithi no hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo investigation gwekwo rĩ gũkĩoneka gũtirĩ wĩici ta ũcio arĩ naguo Kamau ndaiyĩte akĩrekererio nake Kamau rĩ tondũ nĩ amenyire story ici rĩ cioimire na ng'ania rĩ akĩrakara mũno na akiuga nĩ ngũmũthita nĩ ũndũ wa gũthũkĩria rĩtwa akĩmũtwara borithi na igoti-inĩ amũtwara igoti-inĩ ũcio ũngĩ tũmwĩte Njoroge nake nĩ athiĩ igoti-inĩ ũrĩa warĩ wa njuko na mũcene na mehemehe akĩũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũhenanie na uge Kamau nĩ mũici akĩra jaji atĩrĩrĩ nĩ akĩrĩ okuga ndoigire ni no kuga ni no kwaria ndaririe nie ni wamũnyitĩte aca ni ũrĩa wamuona akĩiya aca ndũrĩ wamuona na agĩka ũndũ ta ũcio aca akĩrwo atĩrĩrĩ kegaratathi gaka tandĩka maũndũ marĩa mothe moru ũĩ warĩtie igũrũ rĩa Kamau akĩmandĩka marĩa mothe arĩtie akĩihũria karatathi akĩrwo atĩrĩrĩ tatarũranga karatathi kau to small pieces agĩtarũranga akĩrwo ngagũtuĩra rũciũ nĩguo erirwo ngagũtuĩra rũciũ akĩrwo inoka na rĩrĩa ũrainũka rĩ
ta thiugiteaga turatathi tou thiugiteaga ugoka rucio agethia gite turatathi tou tuothe to pieces tou agicoka the following day acokerirwo ni jaji atiriri ndirenda uthie undogotere turatathi turia tuothe urateire ira akira jaji hatingihotekeka ona nitu turaorire niturathirire mundu ndangihota guturogota ndangihota akimwira atiriri uguo tangihota. That is what you do when your name is being tarnished na rira wa tarnish ritwa ria mundu uri ungi ndungihota ku amend ndungihota. Koguo ni ndenda guguthaitha muno muthenya wa umuthi uri utangihota guthio kirogota gato pieces tu uri utangihota ate nigetho tucokie hamwe ndaguthaitha tigara na ndeto ciene tigara na ndeto cie aria ndeto iria wina facts nacio tigara na ndeto ciene thiini wa ritwa ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru amen. Rekei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo ni turoka mbere ya kigongona giaku githeru ni thengio nundu wa gutwariria kugerera kiugo giaku ni thengio mwathani nundu wa gutwira tutigane na ndeto ciene tutigane na mucene tutigane na mehemehe tutigane na njuko tutigane na ndeto citari citu na nigetha mwathani tutikana twike thina wa andu aria angi. Mwathani tuteithie ni twaguthaitha kuria twanehia kuria twanauma nja ya wega waku mwathani turekere mwathani tutherie mwathani tuamure ni thengio mwathani in one way or another twanacukana twanacukwo mwathani na ninge twane encourage andu aria angi matuhe ndeto ciene no kumania no muthe mwathani tuteithie nigetha tukoragwo twina matu ma kuigwo ndeto ciaku iria njega no tutigane na ndeto cia andu aria angi na nigetha tuikaranagie na wendo na ngwataniro na urumwe kuria guothe turikoragwo turi kigie hamwe na ithuĩ no turathime thiini wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Mungu awabariki sana.